Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ũndũ wa kweheria nganja ciothe mũthuri ti Mũnyui. Yes. Reke tũthakĩrwo mĩario rĩngĩ ya aroneka ta atananyita. Tũthakĩrwo mĩario rĩngĩ ya Right Honorable Raila Odinga. Report ya Building Bridges Initiative. Hiyo report ikitoka tutachapisha. Alafu Wakenya wataangalia, alafu watatoa maoni yao. Ndio baadaye tutaenda kwa mambo ya referendum. Sawa sawa? Kwa hiyo nataka nyinyi wa Kenya msibaki vile mmebaki. Msimame imara. Mimi nimeangalia pale. Nimeona kama mawingu imetanda. Mawingu imetanda. Ni ishara kwamba mvua itafanya nini? Itanyesha. Lakini bado kuna upepo. Ile upepo mkali. Waswahili wanaita dharba. Inatoka mashariki kuelekea magharibi. Kaskazini kuelekea kusini. Itachukua takataka yote ya Tanga na kupeleka baharini. Mko tayari? Mko tayari? Ndo athomete kau ketagwo Masaibu ya ndugu Njero. Masaibu ya ndugu Njero. He mũndũ waumagwo nĩ njathiba. Ciĩtagwo njathiba za kisiasa. Jadhiba za kisiasa ndizo hizi tumeanza kuziona. Mike Nyabe disabuse ũndũ ũmwe. Ngugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ anjũririe ũhoro ũcio wa tsunami. Tondũ this nĩ ndona kinya my brother akiuga niĩ nĩ njetereire tsunami. Ndeterera tsunami ndware kũni. I don't even understand what Raila is talking about. Yabe njuge atĩrĩrĩ ngugĩte ta rĩu Ruto angiũkĩra manjie gũcokanĩria na Raila rĩ, who is the winner? Na Raila nĩwe gũthaka very dirty politics. Yeah, that was my concern. Ona dinauga atĩ tsunami nĩ ndĩmĩetereire kana nĩ randeithia kana nĩ tsunami nĩ ndui, tondũ that is how Raila plays politics. Na Raila no ende gũkuria gũtware ndoro-inĩ mũgaragarage nake kũndũ kũrĩkũ ndoro-inĩ ya gĩsiasa. Having said that, niĩ njamba ya wĩra na no nyende mũrĩ cokanĩria clips yothe cianyu ũnyonie harĩa ndaugire gũtigakorwo na referendum. Niĩ ndirauga ũndũ ta ũcio kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ndauga atĩ BBI ĩkarehe referendum. No, let me clarify. Producer witũ nĩ agũtũrorera mĩario ĩyo. I said ndaugire atĩrĩrĩ BBI ngorora ũrĩa yaheirwo wĩra rĩ the task force yarĩ thiorore maũndũ marĩa mangĩcenjio na policy maria magice kana policy ya thirikari ya executive ya bũrũri na maria magicenjio na mawatho gũcenjia na maria magicenjio na katiba gũcenjia. Those three issues no oigate no about again twambe tũnyitanĩra hau Mike atĩ maũndũ maria ma BBI ũngĩrora mandate ya wĩra yaheirwo tondũ nĩ ndĩrarĩra na information ya twakĩheirwo andũ magaithania harĩa yaugire mandate ya BBI rĩ those 9 issues he maũndũ mamwe taranidi gũthiĩ gũcenjia katiba at all. Urani ndio thirikari policy yayo iki atia icenjio ya no ni tũgĩcenjia kahinda kararĩho policy ũhoro wa mothers nĩ ũndũ wa ciana gũkuaga na kĩtu kiuga mũndũ athĩ matanĩte ndĩrĩkaga atia no igure handũ twacenjirie katiba nĩguo mũtumia athĩ matanĩtie akaga kũrĩho na ciringi ona thibitarĩ cia mũingĩ. Those are the things I've said. Number one, he issues cia policy gũcenjia kwĩka atĩrĩrĩ kũ deal na issues tũrario na ũhoro wacio rĩ he maũndũ mamwe mangĩcenjia ma policy. Number two, he mawatho marani ndigũcenjia akone me recommend uguo tondũ naiguo nake akiuga report ikikuja. Number 3, he katiba tondũ katiba no gwatho ũrĩa ũkĩrĩ mũnene biũ na nĩ ũkĩheanĩtwo njĩra cia gũcenjia wĩra ũrĩkũ gũcenjia katiba ĩyo. Ngauga the bottom line is this na niĩ no niĩ ndaga drama icio cia gũtinda andũ makiuga drama nyingĩ. Kinya rĩrĩa tũkona bill ya tondũ na mũno nake no arauga gũcenjia katiba he maũndũ mamwe mamagiaga. Kinya niĩ rĩrĩa ngona bill ĩkonaine na BBI amata laws kugeria ku preempt nĩkĩ gũkorwo ho. Raila ndio no kĩmũhete brief no kone akĩhetwo brief me no task force ikanegera president k default nĩguo kĩ-publicize tondũ maũndũ mothe right to information marauga yagwo nĩ gũ-publicize na kũ-publish ya nĩguo raia yone nĩ atĩa kũrerwo na ĩkĩheane mawoni mayo again. Ngauga nĩ kĩrĩa kĩna bata rĩ bill ĩno rĩ ũmũthĩ rĩ for instance njũrie ĩngĩũka yugĩte maũndũ marĩa punguza mizigo yarauga
exactly 100%. Tonogwa eko na bill yako ni kurashejia katiba no yabagia na bill mundu ya proponent wa horo cio ri ako ni parliamentary initiative ni gukorwo na bill urauga niki kirashejio thiini wa katiba jamba ya wira tungiroka rucio tukore bill ya BBI irauga word for word ugo punguza muzigo marauga ri tungika atia no arakiugite punguza muzigo ni no na botige ni kuria ndorori atiriri tondu tu arathondeka report na ndari thiini wa BBI is a principle dahana riri dahana an example ni muri tuhote gwajia kumiona in perspective tondu twaje kuona tu competing kiriani ni tukurirwo ni ndorori atiriri bill ino ya BBI ri iku igikorwo among the recommendations ya BBI ni ati we my brother oheagwo ngiri 20 mweri tono kono one of the recommendation no giga do yo digera kumeona. What we are saying is in short na ni my contention ni ati tutige ku compare kindu na kindu gitari ho Raila ni preempt na ni ndete ku preempt na ni junior da debate around this issue, but the bottom line is na ni jugaga ha ono gukura twika he andu maretherwo mawira ri ati opposition no gutiri mundu ri ruza gigete tondu aruzi no akorwo wigite-ini ri ona kwani twacenjetie katiba ugu ati tugekira ati o mundu ararugama na andu ake president, deputy president na andu acio ri deputy prime minister eri na kiri umuthi iti icio ciothe ingire na Jubilee kana tiguo utiri hado Raila angiukire kana mundu wa opposition. What I'm trying to say is ni tuone in perspective recommendation icio ni iriko, but personally ona nino jigwe ndira kiha kugituika ati maundu maria marekwo ni makuongerera mukenya burden. I think that is an area ikwenderorwo muno no tutige kugia na cosmetic solution na ndauga haha jugi atiriri na mundu urathikiriria na uranyona aigwe muthenya uria punguza muzigo ekuhitukio ni MCA for instance itwike ni yahituka mundu uria ugakorwo wa mbere kurwa nayo etagwo William Samoei Ruto thini wa referendum itwike ni yahituka mitaratara yothe atigio referendum raia gahitukie aroje mara gate punguza muzigo ni ya William hau niho makona William na I can tell you for free ndronire mutumia etagwo Boss Sholei akiaria on television somewhere araugira nyamo ni na maundu mega no ni trash na billion ndingi amendo riu hari akinyete ri gutiri undu ungi amendo nyihanyie kana wongerere iravutirwo gwe hana atia akamihura niki araugire ti njega ni rahinyiriria tumia na arauga maundu maingi ohoro representation nete gutingituika atia ngaki arauga maundu mamwe mekiritwo thini wa bill yo ri ni maundu makono-ini na procedure oko ni cia kiwatho na ni wakiri tawe ni wakiri kwanza ni mundu very senior wakiri kana kinya ari mundu very senior arauga maundu mamwe mekiritwo ri ndungihota gwikira thini wa katiba issue cia taru ora turauga ati kesi ithire na thiko 21 wikire thini wa katiba tondu mundu angi frustrate kesi yo guthire na thiko 21 it is lost. Those are the issues itigamendo tha isiru haria bill ikinyete it is not the big issues that marero punguza muzigo. So what will happen ya hitukio ni MCA acio minimum 24 county assemblies ri ya thi gutwika ni referendum ugu andu metereire muzigo wiki atiri andu ara mara expectagia ati William Ruto na andu aria angi nimego kama mebakiri mamiruderi then we are back to square A where we started. Na nikio ndauga atire me I'm praying and hoping ati maundu ma mothe turona ri no iguo noronire mundu akiugiririo haha son brother yake Nokoth ndikana muronire inyui ohoro wa gitigia gya kibra kiroka nomination cia ciama nironire mundu mugima tuhete gitio mo youth handu haku ure wikira youth DJ Yanga whatever araturirie maru Chris Darling araturiria mundu maru na ramura ni nokoragwo na hangi na rauga ni ndikwendo ndungi ni ndirendo njaguru ngakorwo ndi ama yaku atwaikirio rithathi ni ngaruga mambere yaku mundu ucio ndangiwo uria guteithia youth na areme entertainment industry na uria guguthie andu acio uria ngika mubunge araugo psychophancy ya kurugama na Raila Odinga ati ni no ngwe ni undu waku an individual reason tondu mundu ucio no mwene kiama tugiaga ku address issue ici thini wa maundu maria tuguka tucenjie ri turikoragwo na andu maturagia maru no cio rekire wega raturirie muthenya andu makionaga no andu maturite maturiirie human beings maru ni undu wa tigiti na gwika maundu utari wona thini wa bururi umakona na gwetha tigiti. That is my concern ga watiriri katutangiterera tuone atiriri bill na BBI geto puguza mizigo na upuguze hata zaidi ya puguza mzigo ito ngori na ukena puguze vori ri doge support utaka mwehoko kwanya mwene ndatuikirie na nini tu
Jenga autaga mwihoko wa BBI. Katuikirie na Nasejia bill na metapunguza mizigo na upunguze hata mizigo ya mizigo. Ni asejia ruti BBI. Tuikirie na rua tugicoka turania atiriri tu bururi ukiriha thiini wa ndeto ici ciothe reke tuikirie